Makiaria hindi ya kuheana mathomo ma utheru hindi ya kahinda ka mweri thukuru-ini wa secondary wa Marumanet thiini wa gicigo kia umbunge kia Laikipia Ithũĩro, anyiti itemi matiganite hamwe na atarani mahinyĩrĩirie bata wa gwĩkĩrĩra mathomo maya kũrĩ arutwo a airĩtu. He bata wa guthomithia ciana citu cia airĩtu uhoro wa menstruation, tondu maita maria maingi ni maria ciana citu cirakorwo cikigĩa na ma infections ni undu wa gukorwo matari na information ya kumenya how uria mangi handle hygiene hindi ya menstruation. Marĩtie rĩrĩ kwĩrĩkanĩte atĩ aciari aingĩ hamwe na arutani matihotaga gũteithĩrĩria arutwo a airĩtu rĩrĩa marika kahinda kao ka o mweri, ũndũ ũrĩa ũtũmaga amwe a airĩtu anini gũtĩra thukuru ona kana gũthinĩkanio. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Panda Princess Nancy Mumbi marĩ na atarani angĩ maugĩte anyiti itemi a gĩthomo mabatiĩ kuoya ũndũ ũyũ na ũritũ, amu ciana nyingĩ makĩria iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete mekoraga makĩhũthĩra taurũ cia ũtheru itakinyanĩirie ikĩro, na thĩna ũyũ ũgacũngĩrĩra kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. He bata gũkorwo tũkĩmarĩria ihinda kwa ihinda nigetha makamenya ũrĩa marĩrigagĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo associated na menstruation. No tuurie society andu a wendi mwega ko no manyitane makahota kucerera mathukuru maya especially me mashinani, na nigetha tukahota kunyitanira na tugateithĩrĩria airĩtu nigetha ku enhance good performance thĩinĩ wa macukuru mao. Ciari aria marĩ icagi-inĩ nĩ manyite mwana ũyũ wa kairĩtu nigetha mahote kũmũshape, tondu rĩu ciana ici rĩ aheo ciringi 50 na gũkũ rĩ no athi kũigua mwana ũcio nĩ nĩ kũrarũra nĩ matige kũheo ciringi 50. Aciari nĩ marute wĩra wao. Wenye yes tunajua ni wengi wenye hawana, lakini tunaona in the past watu wengi walikuwa wanachukua tutaangali wanatumia, na tunajua hizo clothes zilikuwa zinawaletea infections. I take this chance to say thank you for giving us sanitary towels. We cannot take it just for granted, because some people or some students they pass a lot of challenges even when buying those pads, but you have given us for free. We appreciate it. Airĩtu amwe nĩ matĩraga thukuru hindi ya kahinda kao ka mweri, ũndũ ũrĩa ũtũmaga gĩkĩro kĩa mathomo gĩkahagũka. Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.